Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Ĩ hihi Eddie arĩ in the country? Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio mũno nĩ andũ, makĩria nĩ ũndũ wa caption ĩrĩa arakorirwo akĩrekereria days after Samido gũtwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa injury ĩno yake ya guoko. O fans a Eddie magĩthiaga na mbere gũthuthuria kũmenya if at all she sneaked back in the country. Karen Nyamu nĩ akorwo akiumbũra for the first time gĩtũmi kĩa break up yake na Samido. Ngũcokie thutha hanini, Samido early this year visited family yake na Eddie kũrĩa USA, na Karen posted mbica akĩonania ũrĩa akiumagaria Samido to the airport, but thutha ũcio maũndũ makĩonekana gũthũkana nginyagia makĩria between Karen Nyamu na Samido. Even after Samido returned home, he joked to Muthoni wa Kĩrũmba about what happened kũrĩa USA, na agĩkorwo agĩcokia kĩũria Muthoni amũrĩtie about gũcokanwo na number 2, na Samido akĩra Muthoni wa Kĩrũmba kũu angĩkorwo no ohirwo. Later Karen Nyamu stopped posting relationship yake na Samido ta ũrĩa wakĩrĩ mũtugo wake, na tũkĩona erĩ acio magĩkira mũno gũkũ nenda-inĩ. Even competition ĩrĩa yakoretwo gatagatĩ wa Eddie na Karen ĩgĩkorwo ĩgĩtuĩka o rĩmwe. All that came from this trip Samido made to USA early this year. Andũ magĩthiĩ na mbere na kwĩyũria what happened, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire Karen Nyamu ahorere even after gũkorwo agĩthinĩrĩria na gũprove maita kwa maita she is number 2 kũrĩ Samido. Karen Nyamu nĩaumbũra what between ke na Samido happened, na ũyũ akũgeretie gũkorwo akĩmũria kuona Samido nĩ mũnũku guoko kana nĩwe ũragĩtamũrĩte Samido, na hau nĩho Karen agĩkorwo agĩ sneak a comment akĩonania atĩ we tiga break up agũthire nayo Samido ndamũhutĩtie ona ha. Ĩrĩ comment ĩrĩa yagĩtiga andũ makĩihũrĩria kĩrĩa gĩagĩtũmire Karen akire na atige gũpost relationship yake na Samido gũkũ online. Ndeto ndamĩaria ta ũrĩa yanginyĩra ĩno ĩkĩgiĩ Karen Nyamu, Samido na Eddie Ndiritu. Ndikũmĩtenderithia makĩria, ngũmĩkinyia hau. Make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.